Aikari a itura rĩa Mwea thĩinĩ wa wodi ya Mang'u maugĩte nĩ matiganĩirio nĩ atongoria arĩa mathurĩte mĩhang'o-inĩ ya ũkũria wa itura rĩao. Nĩ mathiĩte na mbere kuga atĩ igeria rĩao rĩa gũtwarĩra mũmbunge wa gĩcigo kĩu matetari mao nĩ rĩringĩte ihiga. No hoe thirikari ĩingĩrĩre ũndũ ũyũ na ũndũ ũyũ ũtuĩke wa gũkinyanĩra na ũtuĩke wa kwagĩrĩra toguo gwekĩkaga kũrĩa Gatũndũ South. Ũndũ ndiaiguire maũndũ ta mau. Ũndũ ũngĩ ũngĩgetie thĩinĩ wa constituency ĩno itũ thĩinĩ wa Gatũndũ South youth nĩ makoretwo na project yao nĩ koretwo ĩgĩthiĩ wega na gũkũ gwitũ nĩ ndĩrona maũndũ mau kamatarakorwo magĩthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũnene wa arũgamĩrĩri a wodi inya iria ciũmbĩte gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo nĩo Ng'ang'a Mũthwa wa Chania, Kimani Gacihi wa Mang'u, Sami Ng'ang'a wa Gĩtuamba na Moses Kĩari wa Gĩthomboki nĩ mahete thirikari notithia ya thikũ 21 ĩkorwo yarora mathĩna marĩa magũmĩire gĩcigo kĩu. Gatũndũ South kwĩna anake nĩ mararuta wĩra wa NYS gũkũ Gatũndũ North matirĩ maraheo kũrĩa nĩ rita rĩa kerĩ maraheo gũkũ gwitũ tũtirĩ tũraheo. Koguo kwĩna maũndũ maingĩ mũno Gatũndũ North tũtigĩtwo na thutha na no njũrie hiyo na kũngĩkĩhoteka rĩtwa rĩrĩ Gatũndũ North na Gatũndũ South agĩkorwo nĩ marĩtwa mane mathia makarĩa narĩ rĩtwa rĩrĩ no ngĩkiuga tũgĩcemania tũrĩ andũ a Gatũndũ tũgĩikare thĩ tũkĩmenya atĩrĩ rĩtwa rĩrĩ ritũ rĩa Gatũndũ North rĩ kana nĩ tũgũgĩcenjia tũkĩhe rĩtwa rĩngĩ nĩgetha tũgatiga kuoneka ta Gatũndũ South gwekwo kaũndũ nginya Gatũndũ North ta kũrekirwo tondũ nĩ tũrathi tũkona maendeleo marĩa mekũrĩa Gatũndũ South. Ona kuu githini urakora anake kuu mewira makiruta mawira mao no guku gwitu woka Gatũndũ North anake oku makora maikarite kuu barabara na ni maraturia ciuria nyingi muno mena kigiriko kinene muno makoria kuria andu aturiganitie na uri mena wira mararuta na ithu tutiraruta wira koguo ni wega muno tucokerio uhoro ucio na nigetha tumenye kiria kiraria kingi na tweka uguo maundu maitu ni meguthie na mbere na tutware bururi witu na itura ritu ria Gatũndũ North na mbere. Barabara ya kuma harĩa Gatũkũyũ gũthiĩ Ng'etho na rĩku maĩ ma Nairobi maimaga nĩ barabara ĩthũkĩte makĩria na kũrĩa kũngĩ tũrona ona tũbarabara na twa gũtonya mĩciĩ ya andũ tũrekĩrwo rami na gũkũ gwitũ tũtirona karami ona kamwe injio na ĩmwe ona tũrĩgĩte kwĩrwo nĩ twekĩrĩrwo hĩndĩ ya president ũrĩa wĩrĩgĩte kũritaya wĩtagwo Kibaki nĩ rami yacokereirio na ya gũthiĩ mwena ũrĩa wa Nyandarua. Ana acio marĩtie hĩndĩ maracerete mũciĩ kwa andũ erĩ arĩa ikuũ ciao ciracũngĩrĩrio nĩ hinya wa thitima kũrĩa aikari matambĩtie thitima mũgarũ wa watho. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Simon Macharia wa Wangũi.